Mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ĩkũgomanĩte na atongoria a kuma kaunti ya Kajiado mweke ũrĩa oire kwarĩrĩria marĩa makoretwo ngoro-inĩ yake. Ruto akĩhingũka igũrũ rĩgiĩ ũrĩa manenderio guoya nĩ ikundi ngũrani iria cionekanaga tarĩ cio ikoragwo na uge hĩndĩ ya ithurano na mũno makĩria gĩturwa-inĩ kĩa president, akiuga guoya wao no mawendie no we ndeharĩirie kũũgũra na mĩkana yao no ta inegene rĩa ciũra rĩrĩa rĩtangĩgiria ng'ombe inyue maĩ. Tunatishiwa ati iko system, ati iko deep state, ati iko watu watatuibia kura. Hata mkipiga kura namna gani, kuna watu wameketi mahali fulani wataamua. Mimi nataka niwaambie hawa watu tunawangojea. Agĩkinyĩrĩria nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na acio gũtuĩkaga nĩo maugaga nũ gwathana ona thengia wa Kenya kwĩrutĩra na gũikia kura gũcagũra atongoria arĩa mekwenda. Na hiyo system tunangojea, watakuja na system, sisi tutakuja na wananchi na Mungu, na tutaona vile hii kazi itaendelea. Ihinda-inĩ rĩu no ahithũrĩtie ũrĩa we na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta maigĩrĩirwo igenyo nĩguo matiganĩrie kĩoneki gĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka-inĩ wa 2013, haha akĩonania ũcamba ũrĩa arĩ naguo wa gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president mwaka-inĩ wa 2022. Hatungeunda hii serikali ya Jubilee kwa sababu tulikuwa tunatishiwa mambo mingi. Choices have consequences. Nyinyi hamfai kwa sababu mko na kesi ya kule na ni kesi ya uongo. Ni vile tu tunaambiwa hata saa hii. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ a Kenya kwĩhanda na magũrũ merĩ na mehũge andũ arĩa makoretwo magĩtwo imenyi na kũgathĩkĩra arĩa angĩ mĩkana ya matua marĩa mabatiĩ gũtua kana iturwa iria mabatiĩ kũhũranĩra. The international community have refused. The same way they did not succeed then, I want to tell you, they will not succeed now. Ruto akoretwo agĩtabania mĩcemanio ya ihinda kwa ihinda na atongoria kuma kaunti-inĩ itiganĩte, ikinya rĩrĩa rĩonekanĩte ta rĩrĩa gũcokanĩrĩria arũmĩrĩri ake na gwĩkĩra hinya gatarũ gake mbere ya marikĩte thĩinĩ wa kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.